Matora-inĩ ma Kware na Embulbul Kajiado ya Rũgongo, mũingĩ ũrehetwo hamwe na gĩkundi kĩa Sheria Mtaani nĩguo gũthathaũrĩrwo ciĩgiĩ watho wa nyongerera ya igoti rĩa mĩgũnda ũrĩa wĩrĩgĩte gũteanĩrio tarĩki 19 mweri-inĩ mũhĩtũku. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ mũingĩ no ũrathinyĩrĩrio kũrĩha marĩhi ma igũrũ ma igoti rĩa mĩgũnda. Twathiĩ kũrĩha rĩ, tũrerwo tũkũrĩha ngiri anga 2 anga 7,000 niĩ ona ndathiĩte ngĩcoka na mbeca ona ndiĩ ndacoka kũrĩha. Ndagĩka ĩno rĩ, matiagĩrĩire kwĩyũmia na matiagĩrĩire kũregana na igoti ũrĩa rĩratuire. Mbeca iria mararĩhĩtie rĩ na iria mararĩte rĩ nĩ maiganire na icio, no kwanjanĩrĩra hĩu rĩ tũnyite mũtaratara wa igoti rĩu, mathĩkĩre watho igoti na matige kũhana ta marahũthĩra gĩthũri, tondũ mahũthĩra gĩthũri nĩ megũtũrakaria, nĩ hegũkinya handũ ona ithuĩ twoye mathĩgĩ. Wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi kĩa Sheria Mtaani akiuga wona thirikari ya Kajiado yathiĩ na mbere na kwagarara watho wa igoti megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma watho. Na mathiĩ na mbere kũnyarira mũingĩ, kũmetie mbeca nyingĩ gũkĩra ũguo yagĩrĩire, nĩ ithuĩ nĩ tũkuoya hatua director ũcio wa revenue tumuoere hatua, tumuthite igoti-inĩ Mr. Philip Murkuk, governor wa Kajiado, na othe arĩa marenda kũnyarira mũingĩ tumuoere hatua, tumatware igoti-inĩ nĩguo gũkorwo na contempt of court proceedings maikio ngono. Mathomo maya ma watho wa marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda maraheanwo wondi-inĩ ciothe 5 cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ gũtaũkwo na kinyi ciĩgemainie na kĩhoto kĩao. Tondũ maũndũ maingĩ mũno ma sheria marĩa twĩra tũtirĩ twamaigua na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ watwĩra na gũtirĩ mũndũ ũngĩ watwĩta mũcemanio ta ũyũ gũka gũtuelimisha maũndũ ma thirikari ũrĩa mathiaga kana ihoto citũ ũrĩa tũngĩhota gũcikinyĩra. Twaigua ũmũthĩ niĩ tani hakwa nĩ ndaigua ndakena mũno tondũ nĩ ndaigua kĩhoto gĩakwa na nĩ ndamenya atĩrĩrĩ Munyonge ena haki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.